ukiraga imwe igwete tondu nie ndi baba wanyu na nikio njukiraga itekumakio ni mutu yoyote umuthe turari uhoro wa hinya wa thakame na nigetha tumenye thakame yo gwetaga ri igika maundu mahana atia. Apostle Peter Wainaina wa Blessed Hope Ministries. Good morning, Apostle. Good morning. Good to see you. Good to see you. Kuhana atia kwa. Ni kwega kwina thayo. Ni kumenyerwo ni Ngai. Arogo. Thikũ ici gukira. Na gutinda na kurara. Tamaka ni kiama. Kwirigana andu makua. Kuma riria twirigana. Andu aria mathiete kuma riria twirigaine hakinya umuthi. Ni andu aingi muno. Andu tuwi. Koguo na andu tuwi. Ti riria tene tugaga ati turaigua naku. Riu ni ugatara no gatara. No kona ni andu ni marakua muno. Let me ask you. Haria handikitwo hotithagia gutara matuko ma muoyo wakwa kana ma muturire wakwa ri. Hakoragwo hakimaanisha ati. Riu ni guikara wiguite. Mwathani undeithie guikara thiini wakwa njikare ndigwithitie nigetha ngitara matuko ri ndimenyerere nigetha matuko maya makwa magituika ni maguthira ri matikana hovanirie no tugaga ukorwo mwaka tugakua no ukahovaniriyo uhana atia no nituinite rwimbo muno ukwano mwaka oni uguo riu ha arero ndeithia gutara ri ni Ngai undeithie riu ni ukiragio gitaraga ndika okira kauga wan ona ti uguo no ni gutara thiini waku kwihariria guikara wi ready nigetha riri ndukana hovanirio guikara wi ready ni guikara hana atia wiguithanitie na Ngai. Alright. Mwena urata na Ngai ona kwa gutinda ukuite muku na maundu ona wahitirio kana guikara ngoro yaku itheru nikuo kugutara matuko. Otherwise tutihota gutara tondu gutiri mundu wi matuko ma mundu no Ngai tu wi. Wonderful. Kimageithie tondu nyambire gukuria kiurio no weka wega muno ageci ni ndakena ni ndamugeithia athikiriria Kameme TV. Maritwa makwa ni Apostle Peter Wainaina kuma kuria Blessed Hope Wangigi na nigenete ni mwekeo wa guka kwariria uhoro mwega wa thakame. Karibu sana. Tukwambiririe imwe kwa imwe kinyigie thiini wa thakame. Na nigetha tumenye thakame ni ndu. Niguo. Thakame ni ndu. Giki gekirirwo kiria twiragwo atia aitire mutharabaini. Niguo. Ni undu witu agita thakame ri. Thakame ni ndu. Riu kindu kia mbere kwenda kuga ri thiini wa ibuku ria kiambiriria na ni uguthomera hau kiambiriria inya nginya ki kwanjia 10 chapter 4 mere ngiroraka verse 10 irario horo wa riria tukwambio kiambiriria hindi ria mundu gwitwo Kaini aguthire muru wa nyina Habili akimugutha akimuita thakame. Yes. Tathoma wigu ria Ngai augire riu turaririo horo wa thakame ya mundu tukwanjia horo ari thakame ria andu aria moiri kindu kia mbere ri ndira tuwe topic ya kindu gitagwo thakame tucokere tuguthi thakame ya mundu no tukuhutia thakame ya nyamu twirigiririe thakame ria hinya muno ya Jesu Kristo mwana kwiragwo thakame ni yaragia thakame ngiaria atia tathoma hau igwe. Haya tugithi na mbere na ni njoi ni andu aria matekuete Biblia mwambere mwe Biblia na nigetha twambiririe kiambiriria inya kamuhari ga 10 kiambiriria inya kamuhari ga 10 karauga atiriri nake akimwuria atiriri ni atia wikite mugambo wa thakame ya muru wa nyukwari niura gaira umite thi ala na riu ri we ni wagwatwo ni kirumi kiumanite na tiri o ucio wathamirie kanua o ucio wathamirie kanua o ucio wathamirie kanua waniririe thakame ya muru wa nyukwa guoko-ini gwaku warema mugunda tiri ndugacoka gukuonera kiria kiumaga hinya-ini waguo. Ona ni tutigutinda tugithi na kuu ngwendaga urore uria Ngai endire Kaini na ni wathoma wega muno hindi aguthire muru wa nyina Habili akimuraga ndirenda urore wone reke njokere ringi reke thome kuma kenda nigetha tunyite nake Jehova akiuria Kaini atiriri muru wa nyukwa Habili eha nake Kaini akimucokeria kiuga atiriri ni ndioi kai akire nie mumumenyereri wa muru wa maitu kare nie mumenyereri wa muru wa maitu uyu Kaini muturiku nake akimuria atiriri ni atia wikite
mugambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ na rĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri o ũcio wathamirie kanua wanĩrĩrie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku. Nĩ waigua ũhoro ũcio wĩ hau na nĩho ngwenda twanjie tondũ nĩ ngwenda andũ mataũkwo ũhoro wa hinya wa thakame tondũ andũ manahũthia ũhoro wa thakame andũ makarutaga magongona magaitaga thakame no matirataũkwo ũhoro wa hinya wa thakame. Kwĩ mĩciĩ ĩracabana nĩ ngũthiĩ hau baadaye nĩ ũndũ wa gũitwo thakame ĩtarĩ gĩtũmi no ũndũ wa mbere ũrĩa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Kaini agũthire mũrũ wa nyinarĩ thakame yake yaitĩkire tĩri-inĩ na maandĩko makauga nayo thĩ ĩgĩathamia kanua ĩkĩmeria thakame ya Kaini ya Habili na rĩrĩa yameria thakame ya Habili Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa ũkĩndĩrĩra wĩ tĩri. Ta njĩra atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa Ngai kana mũraika? Tũraria ũhoro wa Ngai. Nĩwe waragĩria Kaini akĩmwĩra nĩ ndĩraigua mũgambo wa thakame. Nĩ kwenda gũcoka handũ heho na nĩ ũru tondũ igũkũhete scripture ĩno igũthomwo no nĩ njũĩ Leviticus 17:11 nĩ maũndũ ma matukũ ma tene gwĩciria yugaga atĩrĩrĩ for the life of the flesh is in the blood, atĩ muoyo wa mũndũ wĩ thakame-inĩ ona ndũrĩ nyama-inĩ wĩ thakame-inĩ muoyo wa nyamũ wĩ thakame-inĩ. Koguo rĩ tũkĩanjia kwaria ũhoro wa thakame rĩ tucoke kinya tene hĩndĩ ĩrĩa Jesu atokĩte andũ a Isiraeli matũraga marutaga igongona na thakame mathiaga kĩgongona-inĩ harĩa mbere magathĩnja makaruta igongona rĩa thakame tondũ thakame kuma tene Ngai nĩamĩrecognizaga na hinya na nĩkĩo kwendaga kwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thakame ĩ mũgambo na ti thakame ciothe ci mũgambo. Thakame ĩ mũgambo nĩ maita merĩ. Thakame ya mũndũ ĩ mũgambo nĩ yaragia na rĩrĩa waita thakame ĩtarĩ gĩtũmi kana kwanyu gũkorwo nĩ gwaitĩtwo thakame ĩtarĩ gĩtũmi gũtangĩũka kwarĩrio thakame mũndũ arie tondũ maandĩko maugaga thakame ya Jesu no ĩngĩhoreria mĩgambo ĩyo. Hallelujah. Kũrĩ mũndũ ũgũka arie thakame ya Jesu nĩgetha ĩhorerie thakame ĩyo ĩraria tondũ rĩrĩa Kaini oragire mũrũ wa nyina Ngai amwĩrire thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩranjarĩria tĩri-inĩ koguo ĩkĩrĩro yarĩraga. Thakame ĩrĩa ĩngĩ mũgambo thakame ya Jesu Kristo neo noyo ĩngĩhota gũkiria thakame ici. Reke ngũrie kĩũria tũcoke hanini nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya thakame kũrĩ andũ moragĩte andũ ao kũrĩ andũ moragĩte andũ angĩ nĩ ũndũ wa ũkoroku wao tondũ nĩ tũraigua andũ nĩ maroragana kũrĩ mũirĩtu ũrakorirwo ũragĩtwo kũrĩ mũthuri ũrakorirwo ũragĩtwo kũrĩ mwana ũrakorirwo ũragĩtwo nĩ ũndũ wa interest cia selfish interest kwĩyenda. Acio nĩ andũ maitĩte thakame naguo koguo Kaini na ya mũndũ mũndũ ũhinyĩrĩirie mũndũ ngoro-ĩ akamũtunya kĩndũ gĩake kana haki yake akamũthinĩkĩrĩria nginya akarwara agakua. Ũcio nĩ aitĩte thakame. Nĩ aitĩte thakame tondũ rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩamũtunya nĩ thithino yake na thithino nĩ thakame tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathi waruta wĩra wa ngeci waruta wĩra ihinda inene mũno wahe mathaa maku kũu wĩra-inĩ nĩkĩ ũraheana nĩ thakame yaku. Koguo rĩrĩa mũndũ okaga gũtunya indo ciaku kana gũtunya kĩrĩa gĩgĩaku haki nĩ thakame yaku. Andũ maitaga thakame maita maigana na maũndũ mahana atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ ũrĩa ritaga rĩgũgĩita thakame. Tarĩu kwĩna story ũkaigua mũndũ nĩ atheca mũndũ kwĩna story ũkaigua mũndũ nĩ eka kĩũndũ ũguo nĩ gũita thakame. Na wa kerĩ rĩu nĩ toguo ndakwĩra twaria nawe gũtunyaga mũndũ thino yake nĩ wanyita no gũkĩrĩa angĩ maitaga thakame through abortions tondũ yo nayo no thakame yaitwo. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ta mau tũngĩgweta ũhoro wa gũita thakame no he kĩndũ ingĩenda ũrore wa ngeci nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consequences cia thakame na no nyende ũthomere hau gwĩkĩrĩire kĩrĩa ũthomere Proverbs 6. Proverbs 6 nĩgetha twarie ĩraria ũhoro wa kĩ? Ĩraria ũhoro wa maũndũ me hau Ngai athũire maũndũ matandatũ Ngai athũire no ĩgacoka he kanyamũ karendi hau namo nĩ mũgwanja Proverbs marauga ũhoro wa kĩ na kĩ? Kĩrĩa ngwendaga tũrore ĩyo ya rĩrĩ ya thakame ya Jesu. Ũndũ ũmwe rauga hau ũguo rĩ
nä atä rä rä nä kå rä maå ndå matandatå Ngai athåire namo nä mũgwanja no mwe wa maå ndå macio rä må ndå å rä a wĩitaga thakame ĩtarĩ gĩtũmi må ndå å rä a wĩitaga thakame ĩtarĩ gĩtũmi thakame ĩtarĩ gĩtũmi nĩguo må ndå å cio Ngai nä amå thåire nä guo mandĩko maroiga na nä kaba å ngä menwo nä kä rä a nä andå gå kä ra kå menwo nä Ngai nä kaba å ngä tiganio nä andå gå kä ra gå tiganio nä Ngai Ngai akiuga atä rä rä kwä maå ndå matandatå athåire no mwe wamo rä Proverbs 6:16 reke tå korwo tå kä mä thoma ngakå ririkania nä Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, na ndĩrehoya må ndå wothe å rerorera thä inä wa Facebook kindly click the share button twaugire kä hunjio kä Ngai tå kå hunjia ithuothe kana nä we wä haha kana tiwe apostle atä wahihinya watå mä ra andå maigue kiugo kä Ngai å gå korwo wä mwe warä a megå korwo makä hunjia kindly click the share button na nä getha tå igue kä hunjio kä å må thä kä rä a kä rathiä na mbere na kwaria å horo wä giä thakame na thakame itagwo maita maingĩ tiga kũhinyĩrĩria mũthĩni onawe ũthiaga ũkahinyĩrĩria mũthĩni ũkarĩa mbeca ciake ũgeka maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ thakame oraite tondũ andũ acio macokaga magathĩnĩka magakua nĩ gĩtũmi gĩaku we thakame ĩyo no ũkarĩha tũgĩthiĩ na mbere ngũririkania ũhoro wa nĩgetha itanathoma ngũririkania ũhoro wa West Hill na nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda kũrĩa mwena wa Juja magakiuga mũgũnda nĩ 300,000 kũndũ kwega kwĩna mathukuru kwĩna barabara na ngari cia ũkui kũndũ ũngĩaka mũciĩ na ũkage Nairobi kana ũgathiĩ kũrĩa ũthũkũmagĩra ndendo mahũrĩre thimũ na nĩgetha mwaranĩrie nao ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana ũmacerere wa ofici cia Ruiru taũni Gituamba Plaza third floor number L20 kurigania na fegi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere nguririkania no turathie na mbere na gukorwo tuginyitanira na maundu matiganite nguririkania no ukorwo kiamukira nigukunegereria ciringi 60 no mbere daya nguririkania horo wa skiza na nigetha wigwatire rugambi ruru ugwika u mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Good morning. Tugethi na mbere na kunyitanira na apostle tuthi na mbere na guthoma maundu matiganite maria megie thakame na hinya wa thakame no rio ungimenya maundu manene mangigwikira iguru ria thakame ya Jesu no ugakimenya uguo twero ni apostle ati thakame ni yaragia we wanahinyiriria andu we wanoraga mundu we urathugunda kuraga mundu umenye Ngai erire Kaini thakame ya muru wa nyukwa ni randirira no gutura we mundu murume tugethi na mbere na kunyitanira kindly click the share button Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Instagram at Kameme TV Kenya Twitter na no koro kenyitanira na ni wageshi wa Kariuki Facebook page yakwa tuthie thini wa thimo iria twero tuthome na nigetha tumenye uria Ngai arauga thimo ithathatu kamuhari ga 16 na nigetha tumenye maundu maria me magigi Jehova athuire ni maya ndio hiyo hapo tuthomanirie hamwe ni wekirirwo hau thini wa TV yaku tondu nayo irauga atiriri kuri maundu matandatu mathuirwo ni Jehova eni ona ni mugwanja ngoro yake yonaga me magigi namo ni maitho ma nguru na rurimi rwa urongo na moko maria maitaga thakame iria itehitie ningi ngoro iria ithugundaga maundu ma waganu na maguru maria matengeraga na ihenya makinye uruine na muira wa maheni utumuraga na mathara na mundu wa kuhura thogothogo gatagati ka andu a nyumba imwe ni waigua uhoro ucio no riu uria ngwenda turore ni ucio mako maria maitaga thakame itari gitumi tondu kwi andu ono muthi maracafa kwao tondu maithe magitunya na migunda
nĩ moraganire na magĩita thakame. Thakame ĩyo ĩtangĩgĩa mũndũ wa mũciĩ ũcio ũkũrũgama athaithe arie thakame ya Jesu. Thakame ĩyo ĩgũtũũra ĩrĩraga, ĩgũtũũra yaragia. Nĩ wahonokire, no gũtirĩ mũndũ wagire revelation wa kwarĩria. Ũngĩthoma harĩa tũthomire mbere-rĩ, Ngai erire Kaini atĩrĩrĩ, atĩ thĩ ĩkĩoya tĩĩri, ĩkĩoya thakame ya mũrũ wa nyũkwa, ĩkĩhingũra kanua ĩmerie. Hĩndĩ ĩrĩa thakame wa Ngeci yaitĩka tĩĩri-inĩ, kĩu nĩ kĩgongona. Na kĩgongona kĩu gĩgũtũũra kĩrĩraga, tondũ nĩwaigua thakame nĩ ĩrĩraga. Kĩgongona kĩu gĩgũtũũra gĩitagia thakame ĩngĩ. Na nĩkĩo ũrakora kwĩ mũciĩ, na ndirakiuga yothe nĩguo ĩhana, no nĩ kũrĩ mĩciĩ ũrakora mũrũ wa nyina nĩ athiĩ nĩ agĩa na accident, tondũ thakame nĩ ĩretia, tĩĩri nĩ ũretia thakame. Ũcio ũngĩ nĩ athiĩ nĩ oragwo, tondũ tĩĩri nĩ ũretia thakame. Ũcio ũngĩ nĩ athiĩ, thakame yanjia gwĩtia mũciĩ, ũkoraga andũ marakua ikuũ cia thakame. Ũgakora ũmwe ndakwĩra nĩ agĩa accident, ũrĩa ũngĩ nĩ arathwo megũthiaga ũguo kwa rithathi yathiĩ yahĩtia, nĩ thakame yaitĩtwo mũciĩ ũcio, nĩ ĩrarĩra na it is demanding more, tondũ nĩ ĩrarĩra. Hatangĩgĩa mũndũ gwĩta mũthĩnjĩri Ngai oke athaithe arie thakame ya Jesu mũciĩ ũcio, ũgakora kwĩna andũ, na ti othe, amwe nĩ medical condition, no kwĩna family airĩtu maragĩa nda ikiumaga miscarriage, tondũ thakame ĩyo nĩ ĩretia. Rĩu hĩndĩ ya gũitwo thakame ĩtarĩ gĩtũmi, na we wĩitaga thakame ĩtarĩ gĩtũmi, ta maka nĩ ũrarehera njiarwa maũndũ maritũ mũno. Thakame, na to thakame yothe. Andũ nĩ marakena mũno wa Ngeci, na nĩ njũĩ haha nĩ kũgĩa na andũ mategũkena ndauga ũũ, nĩ ũndũ wa thakame cia mbũri. Ona ngaigua kwĩna tungatĩri marera andũ marute mbũri atĩ mathĩnje. Nĩ maheni, nĩ maheni. Nayo thakame ya mbũri ĩyo ndĩrĩ mũgambo, ndĩrĩ mũgambo. Thakame mũgambo nĩ thakame ya mũndũ na thakame ya Jesu. Thakame ya nyamũ ndĩrĩ mũgambo, ndĩngĩgũtetera, ndĩngĩkwarĩrĩria. Nĩngĩagũteteire Jesu atanoka hihi, tondũ andũ na tondũ yarutagwo-rĩ, yarutagwo ĩkĩeruhagio o mwaka. Ti teno ya Jesu yokire, rĩu ona nĩ tũthire ũrĩa harĩa ndĩrenda kũrĩkia naho. Ũndũ ya Jesu nĩ ya tene na tene, no ici andũ marerwo muthi we harĩirie gũthi gũtwarĩra mũtungatĩri ũcio mbũri ĩyo kana nĩ maheni. Thakame ĩyo ndĩngĩgũteithia, tondũ thakame ya mbũri ndĩrĩ mũgambo. No reke ngũrie atĩrĩrĩ Apostle, thĩna wa andũ-rĩ nĩ twendete, in fact ona twĩte aciari aitũ marorathimwo, tondũ nĩ matũthomithirie kwenda Ngai ona tũtekũmuona, but practically kĩndũ kĩrĩa gĩtaroneka nĩ gĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Andũ mendaga kĩndũ marahutia, kĩndũ marona, atĩ thogora nĩ wa kĩ, na nĩkĩo tũheagwo Holy Communion. Atĩ thogora nĩ wa maitho na kũhutia nĩguo maugaga. Rĩu-rĩ maraigagwo atĩrĩrĩ, thakame ĩno ya Jesu, mũndũ agathiĩ akerwo atĩrĩrĩ, kwanyu kwĩna maũthĩna ma ũndũire wanyu, kũrĩ baba wanyu onga nĩ ekire atĩa, onga nĩ ekire atĩa, nĩ wagĩrĩire kũrorohia, no nginya mũthĩnje mwethe mbũri ya mwĩrĩ ũmwe, anga wĩke atĩa. Ũrenda kũkanja ĩyo? Icio nĩ vituko, icio nĩ drama. Ũhoro wa ma, thakame ĩrĩa thaa ici ĩngĩaria, thakame ĩrĩa thaa ici ĩ mũgambo, no thakame ya Jesu Kristo. Thakame ya mbũri, thakame ya ng'ombe, ona iria ingĩ ciothe marutaga, tondũ nĩ kũrĩ magongona marutagwo nĩ andũ arĩa mathũire Ngai, na nĩmo marutaga na makanjagwo na thakame ya Jesu tu. Na nĩma ũrauga ndĩroneka, nĩma ndĩroneka, no ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ, tondũ ona Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake tutire twamuona na maitho. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya angĩ nao makorwo makĩruta magongona kũrĩa ndirĩ ndacemania nacio practically, na ũiguaga atĩ kũrĩ andũ arĩa maheanaga story kwa ngoma twarĩ kwa devil worshipper nĩ twĩtagio thakame, kũrĩ mũirĩtu ndĩraiguire na haha arathecangire anake aranyua thakame, no ũcio aranyua ya mũndũ, tondũ ya mũndũ ĩ mũgambo, ya mũndũ ĩ hinya. Mahotaga atĩa ningĩ kũhũthĩra thakame ya mũndũ na nĩ ya Jesu? Nĩ tondũ atĩ tondũ Jesu nĩwe watũkwĩrĩire na agĩtũgaĩra thakame yake rĩ, ĩngĩhota kũhũthĩrwo atĩa tena nĩ arogi? Andũ acio mekĩte ũguo rĩ, matihũthĩraga thakame ĩtarĩ na covenant kana ĩtarĩ na legal ground. Ũngĩrora mũno maũndũ mau moru rĩ, ngoma acaragia kĩhoto, na nĩ hinya mũno ingĩrĩ handũ hatarĩ kĩhoto. Ũngĩrora ũhoro wa Job rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndire kũnyamaria Job rĩ, athire akĩũria Ngai rũtha,
akimwira we no mugitiraga we niwe umumenyagirira kuguo ri acaragia kihoto riria ona kihoto kamwe kigakuingirira hindio niguo aingiraga na akagutha ona kihoto na andu ni marutaga ni magogono na ni nderagwo ni ungi wahonokire wale waku ati no mukorwo mugithinja nguku nyumure ciana nguku murathinja no ni igongona we araruta tondu ati igongona ria mbere anjirire rikoragwo riria nyamu iria ciumbukaga na rikori maita meri ria nyama kana ria thakame mundu wahonokete wale wa maundu mau ria keri akiuga ni nyamu iria cia maguru mana ng'ombe mburi na andu ati na ni marutaga ria nyama kana ria thakame na ria gatatu marutaga muthamaki-ini mau ni ria mundu ria nyama kana ria thakame no ni magongona matagirire mbere ya Ngai no igongona ni twarutirwo rimwe wa geci na igongona ni ria kuigana kiria njui ni atiriri no ukorwo kwanyu gutitwo thakame guku haria gukinyitie itari gitumi na ma imunyamarie tondu thakame ya mundu muoyo na ingira tiri ni tiri wi muoyo tiri wonaga wi muoyo nikio thia ukari itunda wale itundo rina cama muno kaigua icungwa riri rutire gathubu ga tondu kauma tiri-ini na tiri wi muoyo naguo tuthomire atiriri handu ati muoyo wa mundu wi thakame-ini riu riria waita thakame tiri-ini uria Kaini ekire thakame yo yanyitana na tiri to twi muoyo kiu gituika kigongona na ni kigongona kiaragia haya tugithi na mbere na kunyitanira na apostle ni tugukorwo tukimenya uria tugwikura thiini wa thakame na no ukorwo kiandika maundu maria muragerera kwanyu maundu maria mamurigithitie tondu ona ni njui andu acio mathiaga gwetha magongona mathiaga ni undu wa kwaga umenyo gutiri mundu thiaga akiethera urutiga ni andu aya makwiyenda aria matumite mundu akorwo akiuraga mundu ni undu wa indo cia nda ciake kana ni undu wake mwene maundu ni makoretwo makigegearia andu na nikio andu marathi gwetha magongona mau magwika atia maguthinjirwo ngamagwika atia no ngorwo ngienda kumenya atiriri thiini wa Facebook nyandikira kwanyu mukoretwo mukigera maundu ta mariku na nigetha apostle nake akorwo agiguteithiriria uria mugwita thakame ya Jesu iria hinya iguru wa mahinya mothe na nigetha mukorwo mukiheo kihuruko family-ini yanyu. Almasi Land Solution maragwitira Baraka Gardens Matu Broti Prime muno Farafraini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu Market 50 by 100 ni 150,000 wale hana installment ni 175,000 ukari ha 75,000 ishogi ukari ha mieri na ginyagie tandatu na wale kia maga kunegera title deed kogwa mugundo sho wina title deed enda we ufanye search weheke Buroti thiini wa Baraka Gardens Batu tondu ni kundu kwega muno mahurire thimu na nigetha munyitanira nao 0711 082727 0711 082727 kana macherere muthithika Clearbone Towers 4th floor suite D3 Biashara Street kurigania na wafichishia Safaricom Care thie nigetha mwaranirie na Almasi goririkania horo wa Jaza na nigukunegereria 60,000 cash money na washoka ni ukunegererio ni kihumo 100,000 cash money ogwikatia thithini wa M-Pesa paybill wadike na beno 800-8383 ushoke wadike account name Jaza ushoke utume shiringi igana rimwe tu tatigiti wa gukuhotithia gukorwo ukishida shiringi icio 60,000 ngukunegereria thaici tugukorwo tukineo ni director witu Chamo ni gukorwo agietha muhotani na nigetha upatiwe uanzishe biashara yako ama uboost biashara yako huko ni kwa Kameme TV muthigi wa rurire ngakena muno ni undu waku we urerorera thiini wa Facebook Kameme TV Kenya gakiona andu ingi ni marathie na mbere na kuirorera do click the share button gana pastor wa Weru Simon agakiuga very true apostle you are such a blessing Elizabeth Ithuo arauga unduire ni ungai ni ugushukoro gitucokeria and fitness agakiuga there is power in the blood of Jesus. Good topic, God bless you, amen. JJ Transformers kuma mwena wa Gashuida great present, that is very true. Joe Kareithi great discussion apostle pastor wa Weru Simon Jesu newe ngodu ya igogo na rimwe na niria kuigana hallelujah yetiguo nikikigi wa humburia kwendaga uthomere riri apostle Ahibirania 10 ehe
Ahibirania 10 tugithie na mbere ngakuririkania ni tukuheo karutho kanini ga gukorwo tukioya ciuria 2 kana 3 kwanyu murangerera mathina mariku tondu kuri andu mathiete nginyagia magatwarwo kuu gwa kuthinja mburi magatwarwo kuu magatwarwo kirima iguru magatwarwo nako na matire mona solution matigitwo me hopeless na ni ndijanjagia andu makiingira thiini wa group icio maingiraga hihi uraingira icio cia ngomi kana uraingira group iriku ciothe ndijanjagi mundu tondu mundu akoragwo very hopeless na ni kwaga mwerekera no ni ndirenda umuthi utwire atiriri tutapona aje na hiyo damu na tuambia ya Yesu niguo 10 Ahibirania kamuhari gake tuguthoma Ahibirania 10 na ni kwenda tuthome kamuhari kainya irauga atiriri kana thome from 3 kuma muhari Ahibirania 10 kamuhari ga gatatu nginya kana no riri magongona-ini macio ni gucokaga kuririkanwo mehia mwaka o mwaka tondu gutingihoteka mehia meherio biu ni thakame ya ndegwa kana mburi haleluya nikio Kristo agiuka guku thi ekuga atiriri weri ti magongona na mahaki wendaga no ni mwiri uthondekeire mahaki ma gucinwo na makurutwo ni andu ni undu wa mehia ri timo ukenagirira hindi yo akiuga atiriri nie uyu ndiguka thiini wa ibuku orio ria gukunjwo uhoro wakwa niho wandikitwo gwikaga o uria wendaga we Ngai nake oiga hau mbere ati magongona na mahaki ma gucinwo na maria makurutwo ni andu ni undu wa mehia timo wendaga ri kana ukamakenerera ri namo nimo marutagwo ta uria gwathanitwo watho-ini agacoka kauga atiriri ndiguka gwikaga o uria we wendaga ni kweheria uhoro ucio wa mbere nigetha arumie ucio wa keri na kwenda kuu uhoro ucio wa mbere ri nigetha arumie ucio wa keri na kwenda kuu nikuo gutumaga tutherio ni undu wa uria mwiri wa Jesu Kristo warutirwo o ihinda rimwe ria kuigana. Hallelujah. Riu hau niho turi thaici. Yes. Magongona ma mburi niguo mandiko mauga. Yes. Na ni wega mundu ethomere uria witikitie Bible. Ahibirania 4:10 auga magongona ma mburi matingitheria mehia. Magongona ma mburi matingieheria uru. No ni kuri igongona na nikio Jesu okire na agituika igongona akiambwo muti iguru agita thakame ya Jesu iyo noyo yagirirwo ni guka mundu agathaithana akaria thakame iyo noyo ingitheria iyo noyo ingieheria na gutiri kindu kingi o tiga thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai ni no gwenda riri tathi o hau Ahibirania yo Ahibirania o hau wathoma tathi 12 Ahibirania 10 kamuhari ga 10 ndenda uthie 12 Hebrews 12 tuthie na mbere na kuhumburaniria ithuothe na nigetha tumenye mandiko tondu mandiko maya nomo makoragwo makihuthirwo ni acio makoragwo makienda gute andu 12k 12:24 ni ndirona ni uranyandikira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter and Kameme @Kameme TV Kenya. Ona kuri Jesu muiguithania wa kirikaniro kiria kieru ona thakame ya kuminjamijirio iria iheanaga mohoro mega kuri aria habiri menyai mukarega kuigua uria ukwaria tondu riri akorwo andu matiahonokire aria maregire kuigua uria wamakanirie ari guku thiri githe ithue tutingiaga o makiria kuhonokio tungihutatira uria ukanagia kuhutatira ni kugaruruka kwaga kuigua tungihutatira uria ukanagia ari iguru niguo ucio niwe mugambo wake watumire thi ithingithe hindi iyo no riu ri niaranire akoiga atiriri o ihinda rimwe ringi ri ni ndituma thi ithingithe na to thi iki ona iguru nario nirigathingitha na cio ciugo icio o ihinda rimwe ringi ri na cio cionanagia uria indo ikeherio biu o uria igakorwo ithingithitio. Amen. Riu ni haria ngwendaga ri ni hau 24 hau euga atiriri
ati thakame yake ri ni aragia maundu mega gukira thakame ya Habili. Nigwa. The blood of Jesus, niyo twathoma, speak better than the blood of Habel. It speak better things. Ni kwenda umenye kwi thakame yaragia na gwi thakame yaragia maundu mega. Thakame ya Habili ni yaririe, thakame ya Habili ni yakaire, thakame acio manoragwo kwanyu yanaria, thakame acio manoragwo kwanyu yanakaya. No he thakame yaragia maundu mega. Niyo indehire studio umuthi nigetha njariririe thakame yo tondu andu ni mariganirwo ni hinya wa thakame. Thakame yo ya Kristo mandiko mauga atiriri yaragia maundu mega. Kugu kwanyu ngoro kwina irumi iramuria na nie ni njo irumi ciekuo. Ni kuri thakame ungiaria yaria maundu mega gukira irumi icio na niyo thakame ya Jesu. Kugu kwanyu ngoro gwi thakame yaititwo itari gitumi iratuma andu magie na mathina. Ni kuri thakame ina gitumi, thakame ingiaria maundu mega, thakame yo ya Jesu Kristo iyo yaitirwo mutharaba-ini. Hallelujah. Iyo thakame niguo. Thank you sana. Tugithi na mbere na kunyitanira posto ndenda tuthie break gakiona kuri andu eri kana atatu a undu ire marathie na mbere na kuria kiuria witikio wogeni niguo uranina andu thoma wahibirania 5 wone uria twin ati wana uria twina guo tigai kuingirira magongona ni andu eri aya angi othe marauga praise be to Jesus na aya andu eri ni ngwenda guthoma tondu Biblia ino yaku ina gikuyu kiritu muno ri twathie break ni guthoma ino yakwa nyone uria rauga githomo kiria twathoma tigai gikia mwisho kiria kia hutia buri thakame ya buri tugathi haria nituracokereria nitakupatia 60,000 cash money aikoni ugwe call M-Pesa pay bill 883 account ni mwandike jazo shokio tumetigiti wa 100 bob only geshokereria nitakupatia 60,000 cash money. Kameme TV muthigi wa ruriri. Kameme TV. Muthenya wa umuthi tuna successful bidder reke tumumenye tago na Swahili mwaka maru nena mbere kuya thina ya mwanya wahuthirire nigetha hote kugura nduthi ino ngiri imwe magana matano ma 12 wira mbeca icio iri nacio ndukirehe riu ri kamata nyita ino niyo rithiti yaku funguro cia nduthi yaku ri ici how low can you go ungithie thi ginya ginya haria ngoigua ni njagereire bid now. Biashara yaku ni irabatara miguthukire. Haulo mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ino uramigura na thogora uria ukwenda ukahonokia 99% mbeca iria ungiatumira. Ni uhuthu ta ABC. Ori uthie kwa paybill ikira 77892 account ikira bike urumanirie na bid yaku. Ha amount ikira ciringi 20. Nduthi ireheanagwo o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biu, ngari cia ukui wa muingi, mae, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni ngiri magana matatu na ciena ready titles na no urihe na installment. Kuona broti ni muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya gatatu L20 kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Who could handle all the madness in this? It's your friends. I wanted to say that I appreciate you guys so much. Wow! Your passion. This is your fault. Your romance. Yes. Your drama. I invited VIPs, not gossips. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home.
Because great stories start on DSTV. Thank you muno ni ndu wa guthina mbere na kwirorera na thank you ni ndu wa kugayana kiugo kia Ngai andu acio othe marerorera Ngai wa muoyo murathime ngakiona mundu gwitwo Ben Favored agega takaini please Ben click the share button Shanice Esther Shege True Apostle Dolcas Jao ona keni arerorera James Gitao ona wegayana na andu acio aria marenda kuigwa Mary Ugathanga watching from Seattle thank you Gaithia Gilbis wa muona Mary Size agakiuga Egithurai 45 Cape Town tuned Grace Kamau Kennedy Irogo Amen Apostle Peter Moya Wadirango Kennedy Irogo Isaac Mugata Bijao na gathua Skylink kuria gwito All Kalau Caro Wesley Gakinya good morning go click the share button kindly see you click the share button na nigetha Apostle ajira thomere andu acio maranegena na andu marauga horo wa hinya wa unduire na kanjira na makanjira thome ibuku orere Ngai tondu no rio mahuthiraga tondu nitwaheirwo ibati ya kurihuthiraga ajira thome nigetha ndimathomere uria Ngai arauga horo wa magongona ma njino no mbere ndaya West Hill Shelters na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukinyitarira na nigetha tukorwo tukiona mugunda kuria mwena wa Juja ni uguthie thiine wao mena wabici kundu gutiganite mena wabici kuria Ruiru Town Gituamba Plaza na mena wabici kuria kundu gwitagwo mure kundu gwitagwo Juja Center Juja Farm Center Arc Building mena mugunda ku Juja marendia 300 na no urihe kahora kwina title deed kundu kwega ungieka mucii waku na barabara ya Greater Eastern Bypass iragerera hau marauga hiuhe na ihenya tondu mugunda uyu nduguthi kwambia kwirwo anga mena ready title deeds koguo waku no guthi gwika kindu gitagwo search nduke mahurire 0727200100 kana 0724890202 nigetha unyitanire na West Hill Shelters. Mimi nataka kukupatia pesa shilingi 60,000 cash money. Utafanya nini? 800-8383 gwirire niguthie thiini wa thimu yaku wandike namba eno 800-8383 account name jaza ushoke tume only 100 shillings ni wageshwa Kariuki tondu ndie neo besha ishiri sinikupatie tu uendelee sababu nazo baraka za mtu Mungu akiamua ameamua etagwo Wangari wa Mwangi. Hello Wangari yo we kothire ku yende haha weha ha de hau etagwo atia ndino Elizabeth Wangari we handu hetagwo atia de handu hetagwo Karatina Karatina gaka kanyiri kaka kanyere no muriega kuu muriega tuliega fio no kuu kwanyu ndironire ni muraririkanwo na barabara kidogo barabara turaririkanwo fio Ngai amurathime riu ri nderwo niwe wehotanira 60,000 cash money Ngai warani imagine Niki wekaga nire nyendagia marigo ma wendagiria ha thoko thiini ya Karatina ndaici niki ureka ni uguthiite thoko kana ni umaku nyona ngimbete kiria-ini gucaria marigo mwathani witu ni agikuiguira tha wikire stock wengi kana urenda gwika atia na tubeca tutu urethete na hinya uguo nyona ndi kwamba kugwendia marigo aba kwendia maya me stoko Bia gacoke muciĩ ngagũre ngũkũ ndĩitia biũ. Wonderful. Ngai witũ akũrathime Wangari witũ na ĩtuĩke ciringi ya nga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Thank you so much. Haya. Wewe. Oya akenete biũ. Kaĩ wĩna mbĩ? Ndĩna mbĩ haha akenete. Muma nake thoko? Nduma nake. Tamũrehe ndĩmũgeithie. Hello. We mbĩ ya Wangari? Ũkũmũtwarĩte thoko? Tũthiĩte gwetha marigũ. Kairĩtu kau kena kĩara gĩa kũnorithia. Ndakwĩra. Haya gĩthiĩ mũkorwo mũkĩrathimirwo mbeca icio. Thank you mũno. Thank you so much. Welcome. Ha nĩ mbĩ ya Wangari. Nona thuri twaranaga na atimia ao matarĩ na mbeca kana matarĩ we waku eku unajua wako wapi ama we ni discola.
Good morning. Tugithie na mbere. Wona nginya ni ndahumbika aria nguthobaga. Kai, tugithie na mbere na kumageithia ngietha ringi. Tuguthobaga. Ahibirania 10 kamuharika na ukundirite njokerie andu aya akirira aya marenda kuga uhoro wa magongona ma mburi tondu nao ni megutwirite tuthome nao ni megutwirite tuthome na bururi ugikorwo na wiyathi wa worship leke tumenye tondu nao the good thing is matire bible yao niguo ona mahuthagira no riu ri ndirenda kumathomera tondu ni wanjira na ni wanjitikirie ndimathomere Ahibirania 10 verse 4 Ahibirania 10 kamuhari gaka na marauga atiri nigetha ngucokerie no ngenda kwanje ithatu nigetha ukinyitanite wega no wega Ahibirania 10 kamuhari ga gatatu aria marorio horo wa magongona na guita thakame no riri kurigana no rie kuhana magongona macio maririkanagia andu mehia mao o mwaka oye ni amu thakame ya ndegwa na ya thenge ndingieheria mehia tondu ucio ri riria Kristo okaga guku thi erire Ngai atiriri we ndubataragio ni magongona ona kana iheo o mama no ni uhete mwiri we ndukenagirira magongona ma njino ona magongona maria marutagwo ni undu wa mehia ni nie ngakiuga atiriri ndi haha njukite gwika uria wendete we Ngai o toria uhoro wakwa wandikitwo ibuku-ini ria watho ambire kiuga atiriri we ndwendaga na ndukenagirio ni iheo na magongona ma njino ona magongona maria marutagwo ni undu wa mehia oigire uguo ona akorwo magongona macio marutagwo kuringana na watho agicoka kiuga atiriri Ngai njukite gwika uria wendete koguo Ngai ni akinete koguo Ngai ni aninite magongona macio ma tene agekira igongona ria Kristo handu hamo tondu Jesu ri ni ahingirie kwenda kwa Ngai ithue ni tugitheretio kumana na mehia ni igongona riria arutire ria mwiri wake o hindi imwe ya kuigana amen riu hakire cira uriku atire na cira tondu maragitwira tucoke kirikaniro nikio giki na nikio kiu turathoma maandiko marauga magongona mau mothe ni anini majino turute akiruta igongona rimwe na ria kuigana na nirio Kristo Jesu mundu enda igongona ri igongona riri huthu ni tucoke haria thakame-ini ni tucoke haria mutharabai-ini ongorwo kwanyu kwi maundu maramugia ri ni mamekuona ni maragia andu gutiri no undu ungi urabatara caria muthinjiri Ngai wama oke aria thakame mucio ucio na riu tondu ni twamenyerire guthinja Jesu Kristo twamenyerire guthinja tugucoka tuthinje ya Jesu atia si tulio hapa ni kuguza na kuona ya Jesu ikura ni aitirwo na gicoka gituhe kindu tuture turirikanaga tondu ni oi matuko andu ni magako mahana utuhana agituhe hinya wa kuria kindu gitagwo Holy Communion tukaheagwo mugate tukerwo uyu ni mwiri wa Kristo tugacoka tukaheo thakame tukaheo tunywe tukerwo ino ni thakame ya Jesu ya guturirikania igongona riria tondu andu ni menda kuona ya guturirikania igongona riria riaitirwo Calvary riria rianeanirwo Calvary na riu tutige gukiria na miena yeri ongoro twi kwa Jesu tuikare kwa Jesu na turumirire uria kiugo kiro reke ngori atiriri tondu andu aya maroka haha amwe maumite kanitha ni kwaga solution ri niki gitumaga mundu etikie amwe magetikia thakame ya Jesu na magathio na mbere na kugirika ni andu akwa moraga ni kwaga umenyo uguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga na kiria gituriaga ni ati ni twaregire kurikira tukirega kurikira uhoro-ini uyu ona acio okurio riri uria utari mukristo ri athiaga akarikira kuria ari na kiria kingiteithia andu na makuru ni kurikira gia keri kwaga kuria na miena yeri wi haha na wi haha ugiteithikira ku weterera Jesu mweterera ongoro ni Kristo ona utekumuona rumirira o kiria ona ongoro ni gukua rumirira Kristo kinya ndagika ya mwisho na nie tondu ni nyonete akindeithia ri nie gwitu kwari na maundu mari kuo na ni ndamonete tondu gwitu andu kwari no horo wa andu kwiita my great grandmother wetagwo Jambi Wakuya
ni kwiteitite na mwari wetagwo Tabitha cucu witu na muru wa nyinongi na andu angi uguo na mwari wa nyinongi ite kugweta ni undu wa ciana ciake ndio uhoro ucio ni ukorete family nyingi riu kiundu kiu kiakiri gwitu nie na ni ndirikanaga riria ndagire na gutaukwo ku horo ucio ri ona ni ndarakara ngaigua ta ingigera ngero no riria ndataukirwo andu akwa monaga ni kwaga umenyo ndambirie kuhoya na ni ndirikanaga ni kuhinga ndehingire ngianjia kuthaitha thakame ya Jesu na ngiaria thakame ya Jesu Kristo hindio ni watu gite apostle kana wali mwanake asa dario ni hindio ngai arizaga dario mwanake wendete ngai muno na ni ndehingaga muno ngathigehingira nyumba ngehinga na nikio ni ndire guoya no horo uyu tondu nie ma horo undeithitie pio ngawona horo wa Kristo niguo unduite kiria ndi horo wa Kristo nie ndi mutingiri apostle Wainaina hatari horo uyu wa Jesu horo ucio riu ni wathirire na kiundu kiari fani muno tondu riria ndarikirie kuhoya he muti wa munyukire gwitu ni horo tangimenyeka wega muno ni andu uguo ndingiwaria muno no ni ndakurie muti wa mukinduri ugwite no kamunyuka na ndiataukirwo niki no atumia makituka makiuga guku kwi mundu moi ngai uhoro uyu wikikite atia na riria ndacokire gutaukwo uhoro ucio wega niguo ndaiguire mwathani anjariri akinjira maundu mau maraturama munyamaragia ni undu wa thakame ya Jesu iria urathaithanaga hwai nyakinyitie maundu macio muthia uhoro ucio wiho kuguo ri nini njui thakame ya Jesu ni rutaga wira no gutiri kindu kioruta kwaga gwitikia kiria kianatuma yage guteithia andu because of unbelief na kiuria ta kiu kiatiriri tondu tutiramiona na turenda kuona no thini waku ungigia witikio ona wiga na mustard seed kanini uguo na witikio horo wa thakame manikuraga maniteithagia thiite kinya micii andu mahinyiririo na ndina wira na andu mangiaria haha na magathie magakurwo na thakame ya Jesu gutari gongona tuti thakame ya Jesu ni njiganu amen thank you muno apostle tugithii na mbere tukirekereria nigetha twire kiugo kia mwisho tugwika atia tukwambiriria ha nigetha tucoke tondu ni twendete Jesu muno no ni tuonire ta ikara muno tukiurira magongona-ini matiganite na kuo kou ni tuthumburitwo muno magongona maria turorira no mbeca na mburi turetio mburi tutari tugucoka twiki atia ni ugutwira uria tugucoka gikuririkanagia horo wa Ginland Housing Development Company magikurehera Ginland Phase 2 brotishi kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Eastern Bypass handu hetagwo Gikumari no mari na broti ge 40 by 90 mwena wa Juja the brotishi ni cia 40 by 90 na thogora ni kwambiriria 150,000 nginyagia 300,000 na kuo kirima mbogori kilomita nyinyi tu kuma Thika town mari na ingi cia 50 by 100 kumagia thogora wa 150,000 nginyagia 280,000 cikuri kundu kurakura muno kwina mathukuru polytechnics mathivitari ona farafara ni njega marihi no urihe deposit ya 50,000 ishingi urihe mdogo wafatani atiriri imagine Ginland marakuhe kahindaga mwaka mugima 12 months kuriha broti yaku ai surely mahotithitio ni Equity Bank magakua murigo we hatiri handu muranyitanira na Equity Bank onio marathi kuoya ngombo nigetha magure migunda ingi nawe uheo kanya ga kuriha kidogo na nigetha wigwatire broti yaku nwanga wigwatirie kwaga mugunda uyu hurira Ginland nigetha mwaranirie namba yao ya thimu ni 0742-819-000 kana 0724-252-828 nigi mena toll free number ogo ni kuga wahura na beno ndugutinio nake nio marihagira aya nao kai ni gai 0800 720-819 shika tena 0800-720-819 toll free number wafikisha yoshi Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana githuraigia 44 igoro wa Millennium Petrol Station Ginland Housing Development kuria broti ciina raithi kama mkate riu ri ni kurikiriria turarikiriria urenda thie kunie kwenda turikirie na kiugo uguthomete ino yaku ndaigwa ihuthu gukirere yakwa ucoke uhabirania 12 wajuria andu megwika atia yes ahibirania 12 uthomere 23 na 24 ahibirania 12 23 and 24 thina mbere na kumariria apostle haha ngi nigetha ndimigerere kidogo niguo ahibirania 12 23 and 24 yugete atiriri
mukinyite o kiungano-ini kia marigithathi ma ciana cia Ngai iria maritwa macio mandikitwo matu-ini mukinyite hari Ngai uria mutuire mutwiri andu othe mukinyite hari Ngai uria mutwiri andu othe o mugakinya hari maroho ona mugakinya hari maroho ma andu aria athingu aria marikitie kwagirira kuna mukinyite hari muiguithania wa kirikaniro kiria kieru niwe Jesu ona mugakinya hari thakame iria ya minjirwo ikiranira maundu mega gukira maria merirwo ni thakame ya Habili menyererai ati mutikarege kuigua maundu uria uraria niamu angikorwo andu aria maregire kuigua maundu uria wari guku thi niamu angikorwo andu aria maregire kuigua mundu uria wari guku thi waheanire uhoro wa Ngai matiahonokire ri ni ithuĩ tũgĩkĩhonoka twakiaga kuigua uria uratukania oimite iguru uratukania oimite iguru ona no twage guthie na mbere muno no ni ngwenda kunyita kiugo kimwe tu kia mbere ki hau thakame ya minjirwo iria yaragia maundu mega gukira thakame ya Kaini ni ingenda kwaria kiugo ya thakame yaragia maundu mega thakame ni nyingi muno ciraitu no ni kuri thakame imwe iria yaragia maundu mega na o mucie urabatara thakame yo yaragia maundu mega nigetha kuria kurario gikuo thakame yo yarie muoyo nigetha kuria kurario ndigano thakame yo yarie gutura nigetha kuria kuraria mirimu thakame yo yarie honio uringienda kwira andu niki tucokerere mwathani na tucoke he Kristo wa Ngai ni tondu aciari aitu matutwarie ni hakwa ni ndatwarirwo kanitha niguo ni ndohiga ndatwarirwo kanitha ona ni ndatwarirwo ona andu aingi ona o matwarirwo kanitha na uguo niguo ni ngurumirira tondu na waguka marekire matwarire ona waciari aitu kanitha kuguo ri thakame no iri ingiteithia na kure mundu na ninjo nigukugia urugari mitambo-ini uhoro wa mani atiriri thakame iri ingihonia micie ni thakame ya Jesu Kristo na thakame yo ina hinya na ithuothe tugacoka thakame-ini iyo na ithuothe ni tukutire iru ritakaumo gutire kanua gatakaumbura ati Jesu ni mwathani kuguo ni iria ngwendete kuhinyiriria andu ni atiriri twerekeire Pasaka ati ni kuri thakame yaragia maundu mega tukirikiriria apostle ukwenda gutwira atia ngwenda kuga atiriri maundu ni maingi muno mareko maundu ni maingi muno maraugo no kiugo kia mwisho kina mwathani amen thimo 16 mwaria moigaga atiriri metariria ma mundu ni mundu itaraniria endi kiugo kia mwisho kina Ngai tungikuona ati apostle ni kuri andu marenda maundu matiganite gukuona kuri andu marenda kugura mabuku maku niguo tungikuona ati uhoro cio wothe ndaria wibuku-ini riu riakwa na wa mbere no unyone Facebook no thio like page itagwo Apostle Peter Wainaina Apostle Peter Wainaina no umione hau wa keri no guhe namba ya thimu iri ungihurira nayo na hihi thaici no wage kunyita unyandikire message ingenda message ni gucoka nguhurire to ndauma haha andu ndiraingira o tungata-ini koguo ndukahurire thaici unyandikire message ni gucokeria hwaini uandike message ino no message ikuoya 0723 517 860 0723 517 860 andikira message hau nie ni ngukuhurira twaranirie angikoyo ndende no andike WhatsApp na no andike message ya kawaida na ngoragwo Wangigi kanitha witu witagwo Blessed Hope haria Wangigi niho tutungatagira. Thank you so much. Thank you apostle ni ndu waguka gutwariria uhoro wa thakame ya Jesu nigetha minyororo iria ya tuohetwo nayo ikorwo ikiohoka na ngakenera Ngai ati we wari umwe wari mohetwo na makiohoro koguo wina wira ucio. God bless you. God bless you. Thank you muno mwiroreri ni ndu wa kwirorera Kameme TV ona ni ndu wa gukorwo githikiriria. God bless you ni andira magaya na thini wa Facebook Kameme TV Kenya. Ngai witu ni egutwefutiria minyororo yo. It is the end of an era.
Nera ati Ngai ni areka undu thiini wa muturire waku thengiu muno geithie mami witu haria mwena wa Kawangware kuria Lanet na hau uguo kidogo etagwo Florence Wabui wa Batia na baba witu Batia Ngai witu amurathime muno na Ngai ni ekwendete na ni amwendete. God bless you neroreri othe na cece witu wari cau na andu aitu othe God bless you ni undu wa maundu mothe na aria manyendete na aria matwiragira mendete Kameme TV. It is the end of an era. Tiga kuiguaga guoya ukira ukaria wa Jesu wari ukaria wina hinya tondu niwe ugukiririe asubuhi na no tugutonga in the mighty name of Jesus gwitu ni county ya Nyandarua. Ndugathi haraya ni turacokereria.